Ati ũgũthaka na maica we. Tirakiria mũnua tũkwaria mũigue mũgũrũke mũmerie tũnyũi ngoma ici no tũtingĩtĩkĩra tuone maya nĩ mehia marekĩka ũguo tũkirĩte. Ona Andũ Karangũ arĩa- ndiri na Karangũ ndakwĩra Karangũ ndi andũ arĩa Karangũ ndiri makugagĩra ngemi andũ arĩa makugagĩra ngemi acio noo No. magakugĩra mbu. Ona tenge ona kwĩragwo atĩrĩrĩ mĩrĩ mĩrĩ kwĩragwo atĩ ona tenge ciothe mũndũ ugaga cia kĩrathimo. Ruto thaa ici rĩ atarĩu athire Kamũkũnji nyuma na hau kũhe ciana irio arũgamire Kamũkũnji andũ mamugĩrĩria aremwo nĩ kwaria mera turieni turieni andũ mauga pana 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 utaongea nona eh? Na mbere tuigua mũndũ ũngĩ akĩgweta mũndũ ũngĩ tũkigua kũgũrũka. Ke ngwĩre Moniki wa Saruni ingĩmenyete wĩ mwega we korwo ũragũrĩirie mũirĩtu ũcio kĩana ũkamwakĩra rĩu mũcene ũcio ũngĩ ũroka gũtũhe haha tũtingĩnyita ũrĩa ũratwĩra ikĩ mũmũteithĩtie nakĩ Oru andũ amwe oru andũ amwe matendaga gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ araria ma thuga tũtiruga atĩ anga tũra tũtina thĩna wa milioni lakini wakwa nĩkwa mũtumia ũcio numire gwake auge atĩrĩrĩ niĩ harĩa ndakinya ĩkangeiga na twana twakwa Tũtige ciana ciaku ũtũrage mũrũraga na mũndũ mũka ũngĩ hakuna kitu kama hiyo. Meri nake athi kũrũa nake ũtukũ. Kũrĩa athiĩ thara. Reke ngwĩre mama Jayden kwaria ma na niĩ ngwaria ma wa kũmena mena wa kwĩmenda nyende. Menaria na mundu akoruma ke wanyu ndaria waria kwaria kila mtu anakona maoni yake lakini asitusiane hakuna mtu amesuliwa hii ni democracy mtu aongee ile kitu iko kwa roho. Mũtumia mwega angĩhĩtania na mũthuri ndathiaga kwamba kũrũra ũguo mũtumia ũcio arorũra nonga rĩu hihi thĩna atarĩ kaũndũ moko-inĩ marĩa agwĩrĩire nĩmo moru. Nĩ tondũ ta rĩu rĩ niĩ ndĩramuonire gwake Ngeina nĩ wega. Hebu nyamaza. Hebu kaa hapo. No rĩu kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ nĩ ambe ahorere tondũ okorwo nĩ kũhiru arenda kũhiru rĩ kamũndũ ahiraga process ya kũhiru kaĩ mũndũ ahiraga akĩũrũraga ũguo arorũra. Rĩu ndarakĩenda atĩ gũturithia mũrũme. Hebu nyamaza. We Monica wa Sabuni gũtirĩ mũndũ wa gwĩta gũkũ thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ mwĩre aiyere gũkũ. Nĩ ndũĩ magĩrire gũkũ na no Kuna ndũĩ- maraturwo akwa nĩ marigwo tũkĩaria nonsense matĩthi kũndũ kũngĩ karĩa mbere mũbingũru na Meriai tũnyũi na ũrĩa wamũtũma mũmwĩre twĩ gũkũ na tũtigakira tũgũtũra twaragia. Huyu ni aposto wa wapi? Uende kwa wenyu mwenye anakubariki unaenda mbinguni. Huyu pastor, huyu ni aposto wa hapa kwetu. Enda ukatafuta wako. Tuletee umaraya yako hapa wewe na wewe. Kama umeachwa na bwana usituletee stress zako hapa. Mlango. Na huko. Nakunja kuandress akina nani hapa? Ndagiconoka. Sisi tunakulanga wivu. Mũndũ ũraigua ndaiganĩire gũkũ rĩu nĩ athiĩ gũtakĩrĩ mũndũ werwo aikare. Lazima kou. Siende akachanga mamili pesa kwenye anachanga na kuja kutuletea ujinga nini. Kama tunaongea nonsense ni yetu, kama tuko na wivu ni yetu. Huku kwa meli tunakulanga wivu ndio imefanya tunaona hivyo. Ũyũ ũrauga nyoka ici rĩ, agĩũkire kwĩ nyoka ici gwĩka atĩ onake ndakĩrĩo nyoka. Agĩikara handũ nyoka itarĩ, nyoka igĩikaranagia na iria cingĩ. Eh. Na ndangĩconoka. Nake Ahĩnjĩte. twĩ nyee ciaku. Irio ũyũ. Ũrona tũikarĩire nyee ciaku nugu. Andũ matiendaga kwĩrwo ma. Andũ maiguaga ma magaturwo. Mũrarega kwĩra mũtumia ũcio ma nĩkĩ? Ndathiĩ akombore nyũmba oe ciana rĩrĩ. Eh. Ati lazima atolewe kutu. Niĩ ndoiga atĩrĩrĩ. Mũthuri mwana kinya nĩ mũkũgĩa ciana nake rĩ. Ona ategũgũteithia ndarumagwo tondũ ciana icio nĩ icokaga igabatara ithe. Na no ũtũme ciana icio ithe agaciruma nĩ ũndũ waku na ciana ciaku nĩ igatũma wĩũrĩre. Mũthuri nĩ aheo gĩtĩo mĩtugo ũrĩa Tiriza areka ti mĩega ona hanini ekũrũra gũkũ no baina rĩ agacoka Ona kũũria ona tondũ mbica icio ararũra nĩ gũkũ na karangũ ciana tarate ciake to ikona. Reke ahe ũhoro nĩ andũ. Ona mbica icio ararũra gũkũ akĩhũragwo nĩ athũngũ akĩhũragwo nĩ athũngũ makina na athũngũ hau atigĩte ciana nyũmba ũrome ciana itikariganĩrwo. Nginya mwana araumire ndangĩona nyina na ti gũkua akuĩte. Egũkũ akĩũrũra na thũ. Ona ciana irakĩona mĩtugo ĩrĩa araruta kaĩ ciana itirona na maitho macio. Nĩ irona. Ona Na no ona cikamũria ũngĩkorwo tararĩ mũndũ endaga kwĩhatha ona ndangĩrambia Reke tũigue wĩiru. Reke tũigue wĩiru no nĩ ũkamenya mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩkĩ tugaga. Tareke Mũtumia ũcio ngwĩre angĩoya mũtumia ciana ciake mũtumia ikare mwega nacio. ona angĩakire ũguo mũtumia mwega mahĩtania na mũthuri ainũkaga kwao. Kana agathiĩ kwa mũthuri. Tamaka nginya aciari Kana atĩ mamũhũragĩra thimũ ndangĩoya. No aruga nĩ kĩrathimo aretha. Ũguo reke ahũthĩrwo tondũ kũu nĩ kũhũthĩrwo. Ecirĩ. Rĩu ũcio nĩguo thayũ. Hau he mũndũ wĩ biacara. Nĩ akamwenda rĩngĩ. Reke ambe eyũrũrie. Na eci ũcio rĩ, na eci ũcio rĩ, nginya ndarĩ mũthuri. Aikĩte mĩciĩ ĩthatũ. Aikĩtue nginya nĩ mũkarĩ nĩ kĩhiko nĩ kĩaremire nginya kwa mwĩkarĩ. Reke ngwĩre Rosi, ũguo nĩguo ndĩraugire. Gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na ngumo gũkũ mĩtambo-inĩ ta Mary wa Hece na Ruth wa mam. A thaa ici rĩ matiguĩkaga. Rĩu arona akiugĩrĩrio. Ndathiaga kũndũ ndathi mũcemanio wa ngũti wa ibuku kaugĩrĩrio nginya andũ monaga tarĩ niĩ wa irimũ wa Kĩmani. Ũgũthaka ũrathaka we. Andũ magakugĩrĩria Makauga ndarĩ hakiri. nginya ũkarũgama ũguo ũkarigwo Ithuĩ tũtirarega tũtirakiuga kana gwa karangũ wakwa karangũ negũgĩkuĩra kũu ĩ no mũtumia wamenya mũtumia wene gũtĩkĩra iteo iria na kĩrathi kĩrĩa ũbatiĩ kwĩiga kĩa mũtumia wene. Na mara ya mwisho acha nikuulize baba Mulaya, baba Mulaya. Baba Mulaya rĩ na tondũ atarenda mũthuri rĩ areĩtania na mbarĩ ya Mũraya ndagĩtigane nayo. Achana na mbarĩ ya Mũraya. Nĩkĩ pasta arĩ o gũkũ kana nĩ agũire? Pasta andũ aya me gũkũ igana rĩa naite rĩ ndũmere matũhe mbeca cia thuburia. Ndĩ gũkũ Mary ndirĩ kũndũ thiĩte. Apostle ndũna maoni ya maũndũ acio tũraria haha ko akira atĩa? Andũ andũ makuaga andũ arĩa angĩ ngini. Kĩrĩa kĩmwe mũndũ ũmwe Nĩkĩ? nĩekũhetwo nyina nĩekũhetwo ciana. Oho nĩkĩo ndarigwo kaĩ kũrathiĩ Niĩ maũndũ macio mũraria mũraria ma tondũ rĩrĩ Mũthuri nĩ agĩrĩire kũrumithio mitandao mũthuri ũragũteithĩria ciana ona nĩ age gũgũteithia. Ithe wa ciana mũthuri ona ũtaragũteithia mũciarĩte nake mũthuri kaarumagwo kaciana icio itakabatara ithe mũthenya ũmwe. Ikuonaga baba ũyũ ũrĩa arumagwo atĩ nĩ ũndũ wa nyina. Ndĩrathikĩrĩirie no rĩu Ĩndĩ mũndũ atĩ karerwo harĩa kumana nĩ mũndũ mũka ũngĩ na ũyũ arakwĩrwo ndena mũthuri. Ũyũ aranjĩra atĩ ndige kwĩĩtithania na Hece. Niĩ ndĩĩtithanagia na Hece tondũ nĩ mũthuri wakwa no igua. We nĩwe ũraugire atĩ ndarenda mũthuri na nĩ ci. Wanyita. Arabu ndama ndĩramona mapostĩte kĩrĩa mahũrĩte na karo. Oh. Atĩ ndama mahũrĩtwo na karo. Ũyũ aratwĩra tũtige udaku tũhĩnje. Tuache udaku tukonde. Ndama rĩ. Ndaigĩrĩra wake tũheane guo. Nĩ ndionire tũripostĩte ndama akiugaga atĩ nĩ mbitĩra ĩyo. Ngũigua ta ingĩkaruma ma ndĩkarume. Atĩ akuga atĩa? Mangore Atĩ akugaga gũkũ. atĩa? Kuna hiyo cabbage mtaikula. Atĩ akuaga atĩa? Nimeweka sukari nyingi. Wairimũ. Irimũ nĩ ora. Atũhende to nuthu. Atũhe na mũhahe. Akorwo agĩthiga. Atĩ ũruga Nĩyo atĩa? yakwa ĩrainĩirio nĩ kĩa. Atĩ ndama mareka atĩa? Ũkai haha igũrũ mũngũrĩre thaburia. Mundu urenda kungurira thaburia oke haha iguru. Andũ magaposti kabica mena ũrĩa mena karo. Nyonire Tiriza apostete hau. Andũ nĩ mokĩte kũgũra thaburia tũkome nĩ kũraura. Na rĩu atinda atinda atĩrĩrĩ kwa mũtumia ũcio numira gwake na agĩtigara karo mũciĩ nĩkĩ atinda agĩbuata maũndũ make ndathi kũu nyĩmbo ciake iria arĩ na nyĩmbo ndarute rũngĩ. Tiga ũguo. Ona ti ũguo. Ta rĩu nĩ ngori. Rĩu atinda akĩenderia karo guoya wake. Ĩndi korire augĩte atĩ nĩ araburokirwo. Araburokirwo aramenyire atĩa? Koguo no aramwetha nĩ wĩra wake na arĩ nĩ gwĩkara na mũhonokania wake ũcio aramwĩra atige ciana ciake. Mũrũme na ithe ndarauga ndamũburokete. Araburokirwo araburokirwo arahũraga thimũ yake. Atĩrĩrĩ na ithe ndiraiguire ndiraiguire mũrũme akiuga ndamũburokete. Rĩu nĩkĩ aroria ndatigana na karangũ na ithe matirakĩmũ. Gatumia kau kena mũcene mũingĩ mũno ndona nginya bara kararia na kiburi thukũ ici. Nĩ mirioni ĩrakagia. No rĩu kahei mĩeri ĩtatũ. Nĩ ũronire ũrĩa karakinyangaga JCM? Rĩu na nginya ndoĩ gũtembea na heels rĩ. Nĩ ũrona magũrũ. Nona magũrũ ũrĩa nĩ marĩa njugaga matu. Ona nĩ nyonire Araku akinae ekunjite gwĩkũnja ta mũbaibũ. Nyonire kwĩna challenge ya gũtembea. Ciande rĩ ciande ihana cia cũcũ mũkũrũ. Twana tũrinuo ũũ. Kwĩna challenge ya gũtembea. Ahana mũndũ ũrombũka. Aikagia nda mbere na thutha ndarĩ. Ndakwĩra aroekĩra kakuo kangĩ ekĩraga ka rĩrĩ ka white. Ka white one. Kanyitĩte thende na thende nĩ thende hatarĩ. Na matira gũtirĩ. Thende hatarĩ ciumĩte ta ici cihũrĩtwo bathi. Ngai. No rĩu agacoka No kama ai mũtumia ũcio mũtumia ũcio ena ena kanyua ena ko ena atinda akĩaria ndeto cia mũrũme na mũrũme ndaragia ndeto ciake. Atinda nena ndeto cia karo karo ndaragia ndeto ciake. Ũyũ kwa na mu na aratire itua rĩa kũ move on nĩkĩ atindanagira na mũtũrĩre wa karangũ ndathi kũrĩa arathiĩ. Athiĩ akawĩcagwo nĩ eci. Atĩ mararirwo nĩ ma lesbian. Reke ambio nĩ ũ lesbian. Mundu arathi mbere ya mathabahu kuga nĩ mũhonokani na wĩndi atĩ nĩ mũtumia wene nake. Mundu arathi kuga mbere ya mathabahu atĩ thutha ũyũ ndĩ mũhonokania na ndĩ ciana kirarekirĩrĩra mami wao. Rĩu nake nake na Jesu no ũhonokagia ũngĩ. Ũrahonokia ũrĩa ciana irarĩra ikĩũragia mami wao kũrĩa athire. No ciona ciake nyũmba. Acoke uge nĩ mũhonokania. Nĩ mũndũ mũka ũrĩkũ ũcio athiaga handũ agatiga ciana ciake kĩrimũ kĩa mũndũ mũka. Ndĩrĩ ndigua mũndũ arathiĩ agatiga nginya mwana wa mũirĩtu nyũmba. Ndarĩ hakiri. Njĩra. Nĩ ekwamba agĩkaga twandĩ ũũ. Andũ manoga nĩkĩ agĩcokerera mũrũme ndagakorwo mwĩre nĩ mũndũ. Na atinda atinda akigua wĩru nĩ karo na karo ndangĩona ũthaka wa karo. Ona atinda agĩkĩra ndende icio arekĩra cia white ndangĩkinyĩra karo. Rĩu ndumia no rĩu nĩ ĩracamire ciana yambire thiũrũrũkange mũtaa. Ĩ reke ambe athiũrũrũke nĩ egũcemania na arũme. Ĩ ndaugire no nĩ kwaga agĩte. Atĩ ira mararĩ blue screen mena mũrũme. Mũrũme ndararĩ blue. Ũyũ mwana nĩ kũhũrwo ũyũ. Agĩte mwĩtĩo ndĩrigirwo akiuga nĩ niĩ mũini ũrĩa ũkĩte thutha ndĩrakinya mirioni na wiki ĩmwe. Reke matha. Ona Ruthu wa Mabu marĩ o kuo. Mary. Yo. Yoka na rafiki. Okay, Ngai arokũrathima, Ngai arokũrathima. Amen. Gacuici ũyũ ndagĩtũhe kĩndũ. Ndũkũnyitwo nĩ mũrango ũcio na nĩngũkũhũra we mathako macio mathiĩ. Andũ nĩ magũre thaburia ũũ. Mera magũre ta maugĩre mbu tuone kana nĩ niĩ nĩ ngũrĩra angĩkorwo kũrĩra no gũtũme moke. Kĩrĩa nakĩo. Niĩ no njugire tere ya Mwangi. Niĩ no njugire mbu tere ya Mwangi. Wuu. O mũndũ nĩ kĩĩ kĩrĩ nakĩo kanini koyaga ndere. Kĩgarakorwo kĩgambo kagakorwo kĩgamba. Kenyũ na kenyũ cioyanagĩra mbere. Na noguo ararumĩtwo nĩ kĩhĩ kĩrĩa mĩrĩ akĩrumaga mĩrĩ kĩhĩ kĩrĩa waruma akĩrumĩte wa Mwangi. Kĩrĩkũ? Wagĩta gĩtwĩ kĩrĩa gĩa kũrumaga kĩhĩ wagĩtanga kĩhĩ gĩkine anga nyĩmbo irĩkũ icu kinaga hau anga gĩtĩ gĩtagwo ũ? Mwangi wa Kũng'ũ? Eh. Kĩrĩa kĩ Mwangi wa Kũng'ũ nĩ wamũrumĩte? Araria wa Mwangi atĩ ahana ta kwahana agahana ahana gũkua rũciũ atĩ gĩtumia gĩkũrũ anga mena gĩthaiga. Ndĩramenya anga nĩko karenda gũturendi. Gũturendi gũkũ to ngoma iria ikoragwo TikTok ũngĩenda gũturendi no ũrumire mũndũ rĩ. Rĩu andũ maku marekĩra nguo ihanaine. Ndũraiguire akiuga atĩ nĩ mũhonokania? Ĩĩ. Na ndanacangirĩrwo kĩrĩa ndanakenererwo. Apostle, I will follow you back. Thanks. Atĩ araugire nĩ mũhonokania atĩ anga kĩ he atĩ thutha-inĩ ũyũ nĩ mũhonokania na ndanakenererwo. Tĩgũgĩturithia karangũ. Arahonokania akĩruta mũtumia kwene kwa gwake. Ta njĩra. Ithe ti ũrimũ. Ũcio nĩ kũhonokania kana nĩ kũthũkia arathũkia mĩciĩ ene rĩu? Nĩ mũgathũkia ka mĩciĩ. Cio cũcũ ũcio nĩwamenya ombĩtwo nĩ baba wa karangũ nĩkĩo wonaga mbara ĩyo ĩcacĩte ũguo Niĩ njiguaga kũruma andũ ndĩmarume. Ithuĩ tunakuranga wibu, sisi tunakuranga wibu, kwanyu mnakuranga nini? Ũtigana nawe no ũkorwo nake nĩ mũtĩ mũrũme nawe. Okire kũruta stress ciake gũkũ. Mena mama Rori. Angĩkorwo arauga nĩ wiru nĩkĩ areka gũkũ ndathi kũrĩa gũtarĩ na wiru. Rĩu igoti-inĩ na ũmũthĩ kwĩna igoti mũndũ wa Ngai. Eh? Ũgũtwaragia ma kĩrĩa kĩ ngoro gĩkarutwo akwa mũndũ na aretea na aretea na ti ũtũthoma ũrimũ atĩ mũndũ nĩ mũhonokania na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtumia wene nĩ mũtumia wene aracagia. Tũgaikũrũkia na njuku. Ũraigua ũiru tũiganĩre kuo ithuothe. Watena ũiru nĩkĩ areka handa bati Ongerera watome. Ndathi kũrĩa gũtarĩ ũiru. Tũtigatiga kwaria no igua. Ũrĩa ũrenda gwĩka rĩ ĩka thaa ici. Atĩ arenda gũtema arenda gũtemera Ngai kĩrĩa. Ngwĩre Ngai nĩ acogothaga mũndũ. Atĩ nĩ mũhonokania. Ũguo Tirisa atũragua atũragua nĩ Esi ndatũragua nĩ Ngai. Atĩ nĩ mũhonokanie no kũhonokania. Ũcio ona ndamenyaga ũrĩa augaga. Lakini ona ndanakenererwo ndanakenererwo JCM arauga nĩ mũhonokanie nĩ mũhonokie nĩ kuga atĩ. Ũguo ndoria arahonokia mũtumia wene rĩrĩa ciana ciake irarĩra. Ndangĩakĩmwĩria ciana mekare nacio gwake. Ĩni handũ wa kuga ũguo atĩ mũtumia ũrĩa mũhonokanie thutha-inĩ ũyũ ti mũnjĩtage mũhonokia. Ndoria atĩrĩrĩ ogakwa nĩ mũtumia mwega angĩamwĩria atĩrĩrĩ gĩra ciana ũke twĩkane nacio gũkũ ithutũ nĩgetha ũtige Ona move to on. mbia nĩ ciahothirwo rĩ na ũrĩa Tirisa nĩ augire ndegũcoka rĩ katangĩkomborerwo nyũmba ogĩre ciana ciake maikare nacio ĩ. Ndangĩtĩkĩra mũhonokania arorire nĩ ndangĩtĩkĩra. arorire nĩ mũnene ũcio wa igoti maramũmena. Ĩni mahotherwo tondũ meranĩte nginya mũnene wa igoti mahothe mbia magayane makĩmũrũga. Ũraĩra no atinde maumanĩte thutha ũguo tũhũ ka onake atararĩra mirioni o hau. Mko tu sawa tigai na andũ a roho wa wĩiru. Acio aya nĩ arĩa matarendera Tirisa wega nĩo maroka gũkũ kũrehe mũcene arĩa matendaga mũtumia ũcio mũtũrĩre wake wagĩrĩre. Niĩ ndaiguire Mũtumia ũcio nĩ aheirwo mbia nĩ akombore kanyũmba eikarie agĩre Eikarie. aige wĩra atige Ona ndĩroria kwĩyũria. atĩrĩrĩ aya mothe maramwarĩrĩria ndigwo mũtumia ũthiaga handũ agatiga mwana wa mũirĩtu Kana gakairĩtu handũ atĩ na agathiĩ na akaiganĩra atĩ na rĩu mũndũ tũrerwo nĩ ũiru twĩ nau. Mũcoke mũtinde Imagine. mũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, "Ĩĩ, atĩ Atĩ nĩ ũiru twĩ nau na mũndũ mũkama kwarorũra atĩ nĩ gũkũ mũhonokia." nawe atigĩte ciana ciake Hata nyũmba. hata anastahili anastahili kujitafutia nyumba yake sasa, ajikalishe, aende watoto wake, single mothers no matoire. Wale mimi nauliza ni mwanamke mgani anasurura huku na wanaume na watoto wake wanahangaika kwa nyumba mahali aliwaacha. Imagine for the sake of those kids awaende tu ajikalishe yeye Alafu mtu mwenyewe. anakuja hapa anakuandress ati ni wivu uko nayo, wivu ya nini? Kwani watoto ni wako? Ũguo aratinda akĩũrũra mũndũ ũciarĩte ona ũcio mũtumia ona ndangĩikara na Rĩu mũndũ oya, sasa mimi andũ aya matiendaga kwĩra andũ aya ma na ma ĩno nĩyo ĩkamateithia gũkũ mĩtandao tuonete maũndũ maingĩ mũno gũkũ gũkũ agoka kũrĩra o haha haha ĩ ithuĩ twĩ njangiri we wĩ kĩ We nĩwe njangiri ĩrĩa nene. Ũhoro wanyu. Ĩ tũrĩega mũno Firibũ Biri Biri Ũrathiĩ atĩa? Ndirĩ no gũkũ gũkũ ũguo ĩ o tũkĩgũraga thaburia na tũgĩteretaga tondũ rĩu rĩ ndereti ciĩho tũkĩarie na tũtigũkĩhingwo tũguo. Na tũmenyithie Tirisa ũhoro wa ma tũmwĩre atĩrĩrĩ andũ aya makamugĩra ngemi ĩyo nĩyo makamugĩra aya. No ime tũraria ũndũ tuonete tuonete na andũ maingĩ mũno tũkona gacĩra karĩa magereire kwani Tũtonete maraika twetereire kuona ati thaa ici. akapitisiwa huko. Oi, okay. Andĩ ndona mũndũ alafu atĩ ũrathiĩ kũrĩa wandĩkĩtwo mũndũ akwandĩkĩte wĩra wa mĩingĩ Ithuĩ twĩ njangiri ta nyũkwa Grace. Nĩwona nyũkwa ũcangiri ũcio ahũraga? Tũhũraga nake. Tunapiganga hiyo ujangiri na mama yako. Tena ithuĩ. Umagerie ndũĩ kwa manjangiri. Jehova. Arauga Ama hata yeye atĩa? ameuziwa akakosa kufika bei. Aliuziwa akakosa kufika bei ama Atĩ tata. Aya anaongea ukweli. Nani? Teresa alienda kwa agent. Hajui. Ĩ nĩguo hau rĩ. Nĩkũinamia. Gũtirĩ mũndũ ũraga gwake akaga kũgwa moko-inĩ ma eci. Na agwa akiuma hau ndakakorwo akĩona bara. Tirisa ndoĩ tondũ ndoĩ kũruma na ndĩrakwĩra arĩandĩkwo nĩ ũcio mũtumia arĩthũkĩrwo nginya gũkarangwo arĩtigwo agatigwo agatigwo ate mũndũ nginya ona ũmwe angĩrĩrĩra. Wonire ũrĩa arumire kairĩtu kau gegwĩtwo Tirisa Obed. Rĩu ndĩrakwĩra agĩkĩra angangage atĩ anga karĩ studio anga anga makwa maganga na Andũ aya rĩ matiguaga tũkiuga wega no mũthenya ũmwe nĩ makamenya ũrĩa tugaga. One day one time. Rĩu agakorwo nderĩ ndemoko nĩ ma karangũ na ndemoko nĩ ma eci arĩ arĩ tiga riũa rĩarĩte na karangũ ĩndĩ Nona kwanza nona he mũndũ rũme macokete gũtinda magĩthiania nake atĩ athirekie mũrũme. Oi, arũme aya makuoyaga igũrũ rĩmwe merĩ magũikagia ũguo Ekwamba gũteng'ũrwo. Ũkarĩ Ekwamba gũteng'ũrwo. Arabu tondũ ndoĩ family planning yambe akindĩrwo ihu ũcio. One. Ũndũ ũyũ aumire ng'ombe-inĩ direct. Atĩ arenda kuonia karangũ gũtĩguo ahana. Mary kwĩrwo atĩa? Ahana ndaigua wĩiru nĩ karo ndaigua wĩiru nyoni yandĩkĩte message yaku atĩ gĩcokio kĩu nĩndagĩtigĩre mũndũ rũme mũtĩ anga gĩcokio anga kĩ. Mary. Onakorwo nawe wanakorwo na maũndũ ta macio na heze no harĩ kĩndũ kĩmwe wangenirie mũno na gĩkorwo andũ mathomaga nawe. Niĩ ndionire ũgĩka content kana ũgĩka maũndũ marĩa ndĩrona na mũhiki ũcio. Mũndũrũme aragũthayathaya na mũndũrũme mbica na ndanonio nĩ ingĩ na ndingĩka ũrimũ ũcio. Yes, onakorwo nĩ ũndũ nĩ ũhianĩkaga but mũndũrũme gũthayathaya maitho na kanua, what do you expect? No areka ũguo arĩ benji karango but that lady she is losing na akarĩra ma tondũ ona thaici mũngĩrora kairĩtu karĩa kairĩtu gaka atũraga nako kũngĩũria kũrĩa karĩ ona gatirĩ gĩcagi ndagateanĩirie akũhũthĩka ahũthĩke acoke adampo Acoke anjie kũrumwo ota Teresa wa Zabedi Obedi. Ndĩrakwĩra ũcio Andũ arĩrumwo mohiye. ũcio arĩrumwo Andũ mũkarĩra mohiye. methori arĩtũrĩria arĩrĩria andũ mothe nginya rĩu ta makatirisa arĩrumwo arĩtũrĩria ithuothe. Wairimu arĩ kũ thaa Ngĩũĩ ici? We Wairimu arahũthĩrire Wairimu mararĩa mbeca arauga anga Wairimu nĩ erirwo arĩ damp ye. Na tiga nĩ andũ marathire maretha Wairimu maramũrehe. Andũ makorwo na ũgĩ mũnene mũno no kai Wairimu ũrĩkũ ningĩ ningĩ Ngai? haiya ũrĩa warea. Oh. acio othe no rĩu othe but all in all andũ tũkorwo na ũgĩ mũnene mũno. Roya wa kuga atĩa? Roya wa gũtwara kũ? Atĩ ndakarumwo tondũ nĩwe wa mbere gũteithio. Ũrĩa ũngĩ arutirwo kanitha akomete kanitha. Ĩ atĩ makĩmũkomboragĩra nyũmba mena Ndanda Sara. Sawa mũndũ ũgwĩtwo Eridido na Dora. Ngai andũ aya marĩ mwĩ gũkũ rĩ Ngai Tũmai mbeca cia mũtingĩra thuburia. thuburia. Tũhei thaburia andũ 180. Anga gũkũ gwaku Hello, nĩ cai ũrĩ hello. ũmũthĩ. Ĩ? Hello. Gũkũ anga kũrĩ na cai ũmũthĩ. Tũgũre thuburia. Ĩ mũndũ ikũmi ikũmi. Mary wĩ mwega. Ndĩ Mary, mwega mũno Naomi. mũrĩega inyuothe? Ĩ tũrĩega. Okay, niĩ ndirĩ na ũru. Ĩ. No thayũ mũingĩ. Ndĩrenda nĩngũgwĩkĩrĩra 500. Ngai arokũrathima. Ona rĩu ndĩrenda Nĩ kũigua ameni. ndĩrenda kũigua andũ ta acio. Ũkai tũteithĩrĩrie ciana cia ngoriai, ciana cia ndigwa. Tũgũre thaburia. Ũmũthĩ tũkomborire Namba nĩ ĩno Mary, namba ĩno Mary. Ĩ namba nĩ ĩyo. Andũ aya 180. Ithuĩ Okay. mũrombanĩire ta mũtangĩreka tũmbanĩre thĩ ciana ciĩna thĩna. Rĩu mũrathiĩ gũitĩrĩra Nĩguo mbeca nĩguo. kũrĩa kwĩna mbeca kwaria ma. Harĩ mũndũ ũrenda kũni address haha comment section aretwo Sheri no akariganĩrwo arũme matigũkua nĩ ũndũ wa mũndũrũme ũmwe. Ũngĩũrĩra mũndũrũme ũmwe atĩa ũthiĩ ũgathake na arũme 50 kana arũme 10? Atia kũu ona Why? kũu ndĩrigirwo akiuga akĩra Karangũ Karangũ atige ũrimũ ũcio na Niĩ mũndũ mũka ndathaithagwa. Niĩ ngue ũrĩa ngue nĩ Karangũ stress yakwa ndĩrarigwo nĩ aragĩa stress nĩkĩ? Nĩ atigane nake mũtumia ũcio. Sheri Reke ĩno ũretwo atĩa Sheri orũrio we? orũrio orũrio. Ĩ tũramuona na mũthũngũ magĩthathayana. Ũkamuona na kamũndũ gaka nginya karathi kũmũhũra kici mbere ya kamera. Ĩ? Kaenda. Andũ manjĩraga atĩ tigana na Hesend mũkũrũ. Rĩu areciria atĩ arecirwo areka ũguo atĩ tondũ ndĩ mũthaka na ndaramenya wa nĩ gũte. Akandĩragĩra ibuku ndĩ aratũraga akerira kũingĩra social media. Ona no ndũĩ thaa ici arakĩrwo athakarĩte atĩ kai tau nĩ kairĩtu gaka ũrĩa ge gathaka. Ndangĩhana Karo my dear friend. Ai ai onangĩ kwa makeup ĩrĩkũ Karo nĩ natural gũciarwo. Karo nĩ mũthaka. Mũciare. Rĩu ĩ mũndũ wathiĩ omĩte ta rũkũ. Mary Mũndũ ũrerwo arume mũthuri we. Mary nĩ cioka. Nĩ ndaciona Ngai arokũrathima. Ngai Aya, akũrathime. thank you, thank you so much. Aya, karibu. Aya, thank you. Haya, atĩ ũyũ arauga atĩ Ngai nĩ tũtiganei na ndeto ciũ tũcange mbeca. Namba ũtũhe kĩndũ we tũratiga ndeto. Mary arerĩtwo arume mũthuri wake. Ĩni akĩrirwo ndũiguire ambaga kũhehererwo hau ũrĩa kwĩra mũthuriwe. Ĩ aragĩrie mũthuri wake ta kĩhĩ hau mbere ya Mũthuri ya mũndũ mũka ũrathomithia ũngĩ. ciana, mũthuri ũgwakĩire ona mwamena narĩ ũkamũrumithia gwĩ public. Mũthuri akaruma wĩ mũira wĩikarĩte hau. Na mara ya mwisho. Acha